Thukuru nyingi cia muthingi gicigo-ini kia ubunge gia Kangi macikoragwo na muhatikano munene kumana na unyihu wa irathi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge Peter Kĩhũngi kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gwaka werũ na gũthondeka irathi. Irathi irarĩ nyenjeku biũ. Ciana no gũkorwo itirahotaga kuona ta cikarĩte handũ harĩa hagĩrĩire nĩ ũndũ ũrĩa irenjekete maĩ matoro maingĩ gũkũ thĩinĩ. Rĩu kwoguo ciana ona itiraiguaga cikarĩte handũ hathaka. Rĩu ihinda rĩu tũrona mabati mbura ĩkiura no kwamba maraga mbobobobo na kũmwe magĩitaga maĩ. Kũmwe gwa kũrĩa tabarĩra ici irathiĩ na mbere nĩ cukuru wa mũthingi wa Kangi mana Karũri. Thĩinĩ wa thukuru ũyũ nĩ tũkoragwo na ciana nyingĩ na no tũbatare gũkorwo tũkĩongererwo irathi ingĩ nyingĩ gwakĩrwo. Tondũ twĩna ciana 400 maĩte. Na thĩinĩ wa building iria ciĩkuo nĩ tũrona irĩ nini. Nĩ gũkorwo ciana icio cikaraga thĩinĩ wa kĩrathi irĩ squeezed. Nĩ tabarĩra ĩturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari. Twerirwo twethe andũ a gũkũ marute wĩra andũ marĩ o andũ a gũkinya mahundi nĩgetha mũndũ ũcio ekũrie na mũciĩ na ahote gũtungata mũciĩ wake. Nĩ mawĩra tũraruta ma mĩako, nĩ tũraruta wĩra wa kũripea kwambũra kũrĩa kwambũkĩte guothe thukuru ũyũ tondũ ndĩrarĩ njega mũno na gũcenjia mabati. Kwoguo ithuĩ twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ ũrĩa tũtungatĩte. Nĩ tũrakĩrora rĩu tũgakĩonaga rĩu nginyagia ciana igĩcoka nĩ gũkorwo cigĩkenera irathi ciao tondũ kũrarĩ kũru mũno atĩ mwana akiuma nja kũraiyũrĩte marima nginya irio ũkaihana ndoro nĩ ũraiguire kũu nĩ ũramarima marĩ maingĩ. Kũringana na arutani a cukuru ici, waki wa irathi ici njerũ nĩ ũgũtũma mathomo magacĩre kuona gũtikoragwo na mũhatĩkano. Atakorwo no tuongererwo irathi ingĩ kana tũrutĩrwo wĩra ũngĩ mũnenenene kũrũga ũcio, ciana citũ no ikorwo igĩikara handũ hega na no maiguage me comfortable hĩndĩ ĩrĩa marathoma. Mbere ĩyo ciana nĩ irathiaga ikaga mathomo mega na kũringana na mũheshimiwa athondekete irathi icio nĩgũkĩra mũno nĩũndũ wa mathomo. Tabarĩra ici iratwarithio na mbere makĩria ya cukuru 40 cia Kangema. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.